Ikoretwo ari miaka 12 ya wetereri munene wa gucokerio taitu cia mugunda wa eka 13,000 kuri Amemba agikundi kia arimi kia Mathira Kahindu na Gitaraga mugunda uria uri mwena wa Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia. Ndiriwa na ningorire ona maitha makwa matirona wega na ciana ciakwa no cietereire ngacigaira igai. Amemba aria ni makiria ma 1,500 nimoretie thirikari macokerie taitu ciao makiuga maneanite taitu ciao kuri thirikari miaka 12 mihituku niguo thirikari mateithiririe gwetha aguri a mugunda uyu. Sahi tuko na shida sababu tulipatiana titles 12 years ago na tangu tupatiane hii title haijauzwa, hatujarejeshewa title. Hii kitu imetuchinda. Wezi kuitisha kitu yako na wakati unaitisha kitu yako unaitisiwa provincial administration, police and what have you. Sasa tunaomba serikali tusaidie. Amemba kuma gicigo-ini kia bunge kia Mathira matongoretio ni muikariri giti wa gikundi giki William Kagwanja ni maugite maneanire mugunda uyu thutha wa thirikari gwathana makomborithie mugunda ucio kana maukurie na njira ya kurehe uthii wa nambere, kuona hatari uthii wa nambere ni wacangagira hanene uhaguku wa ugitiri. Twanania taito tugitigwo uguo, riu taito nicio turenda tucokerio tondu tugo turahinyiriku muno tukiona members itu magithii na mbere magikuaga na magunda meterio mugunda manena taito mugunda twanena taito twenderio riu gwathire gwituika runo mahento turatuhenagio o hindi twiragwo thutha meri 3 nikuonekete muguri na ni akugura maheni maru matuhenagio muno andu a obici cia thirikari. Kagwanja ni ugite ni mathuthuritie na magatauko mugunda ucio urathoma taito ciao kwa migunda no uhoro wa kirigania ati matiramenya kiria kiracungiriria thieyo uyu wothe. Maheni maru matuhenagio muno andu a obici cia thirikari akorwo hani maheni makona tukorarioma riu tugithi gutaria horo itu gatwira bana tukwiritwo taito ari na mundu ri na ndakwendageria ri na ndekaga atia ri ni turigitwo ni atia handu hoteithie ciana ciakwa no kugiika ndiragiika. Riu ni moretie thirikari eigirire ndeto ino niguo matikorwa ni migunda yao iria mathithineire kumiona na matihariirie kwendia. Andu matuire metereire miaka 13 na mbeca icio itire cioka yanjitiga na ria 50 yoka 130 thaa ici ni makiria ma 400 mugunda ndungiendi oguo na thaa ici manyitanite na wakiri mukora urahenia andu urauga ati mugunda urokuma mbeca icio na tutigwitikira gutire mugunda turaneana ithuĩ turenda migunda itu. Handu-ini ha Kameme TV Gitaraga Thoni Wang'ang'a.